ona kamwira turikitie ni magukorwo mai January ya tariki 28 ni the 29th of January mwaka wa 2024 ni muhoko wakwa ati muthenya waku no gutwarithia wega atiri ngajira maitu kaingi ni ajiraga ati ndigiaka gutaya wakine none iyego murathiri na ati ni ndaugire ni gikuyu akiuga na ningi ni twiragwo ati agikuyu ni moe kuhitha ndia no mati kuhitha uhoro ngatho cia mwanya ni gwetikira kunyitanira hamwe na ithu hindi ria njire wikarira gite giki ni twene ndakwira ati wona ngai agitukenyeria muthenya uyu wa Monday ni gukara haha njokeru twaraniri hamwe nanyu turunge maundu maigana na makiria uri thirikari ithiete na mbere na kuruta wira no ni wega riu twambe tutige kurora thirikari kana na njira ya kumenya thirikari irauga atia moho wa Azimio irauga atia twambe tumenye ati thirikari hindi ria makurirwo magithiruka gutabania campaign ni makurirwo makiuga ati ni marenda na njira nene gutigirira ati maundu maria meranire ni makorwo magikinyirana na njira iria ya hamwe na maundu mamwe maria meranire ni kuga ati Beo njithe aria mari guku bururi-ini na aria ni gicunji kinene kiria kia Kenya mari guku bururi-ini ni makorwo makiona mawira macio mothe ni mamwe ma maundu maria President William Ruto akoretwo kenyitie muthiuri akiuga ati ni egutigirira ati gukua kana ni egutigirira ati maundu macio ni makorwo magikinyirana na njira iria yagireire riu ni ndagiuka na muthenya wa umuthi ngire na mutaramu uria ukorokereria maundu maya tuko tukiuria mieke ya njithe irugameire hana thirikari ya President William Ruto iria onekanite kuga ati ni aracaria mieke ino nginya nja ya bururi gutigirira ati Akenya ni mateithika na njira ya gutigirira ati ni makorwo makiona mawira. Karibu sana mugeni witu wa muthenya wa umuthi ni muhoko wakwa ati muthenya waku no gutwarithia wega geithia mwiroreri wa Muthingi TV tutanakianjia ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Murega eroreri a Muthingi TV. Yes. Amaritwa njitagwo Wachira wa Nyakenyua. Niguo. Ngoragwo ndugamire the CEO wa Brexit Young Entrepreneurs Kenya. Iria ikoragwo ikihusika muno na mbeu njithi. Hindi iria wagwita uhoro wa organization yaku igwitwo wanjira itagwo Brexit Young Entrepreneurs Kenya. How does Brexit compile to niki gikuite Brexit na niki ikaga niki mwikaga na mota ukinyira mbeu njithi atia? Thengio muno ni tondu wa kiuria kiu ni tukoragwo tugika indo cia ku empower youth a youth othe handu hothe maruma a youth atumia na andu mena mawathe niguo hindi ria uga a youth atumia na andu mena mawathe ni mukoragwo muki empower tugire ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi twambiririe uhoro wigi youth empowerment guku bururi-ini. President William Ruto ni onekanite gutigirira kana guthi na mbere na kuga ati umwe wa muoroto uria enaguo ni gutigirira ati mbeu njithi aria mari guku bururi-ini ni makorwo maki wake ya mawira twajiririe hau mundu gwitwo Wachira hindi ria twagwita uhoro wigi mieke ya mawira guku bururi-ini na makiri hari mbeu njithi niki giukaga meciria-ini maku? Riria twagweta uhoro wa mbeu njithi haria meciria mokaga thiini wakwa ni gukorwo at least ni kuona twina mieke mingi muno ya mbeu njithi no mbeu njithi nyingi ndiwe mieke no kuria koragwo. Yes. Ni tondu first of all maundu maria mekikaga mbeu njithi ni yugaga gutire wira na gutire issues cia gu support biashara. Yes. Na ndirenda kumera muthenya umuthi indo icio ciekuo na mawira mieke ya mawira ikuo gatagati ka kana makiria mieke ya mawira ikuo hari mbeu njithi kuni kuga atia tondu hari na andu mekuyuria riu mundu gwitwo Wachira ni atwira kwina mieke ya mawira ni kuga atia na njira huthu? Ni gukoragwo na kigweta uhoro wa mbeu njithi ni koragwo na mbeca nyingi muno cia mbeu njithi. Yes. Na mbeu njithi kindu kia mbere matihotaga gucikinyira indo ici. Good. Na nikio twi Brexit Young Entrepreneurs Kenya iria ndugamirire ni tuhotaga ku empower mbeu njithi na gwika kindu gitagwo civic education all over the country. Nigetha tondu kwina mieke mingi muno mbeu njithi ni ngwenda kumera mamenye kwina mbeca cia KYOP. KYOP kwina mbeca cia youth fund. Kwina mbeca cia youth fund na still kwina mbeca nyingi muno iria president ekirite nginya hustler fund. Haya riu ni hindi turoka tuingirite ndereti-ini
KUP ni kugate na mundu wi hau tari waigua horo wa mbeca ci tutanaingira youth fund ni ritwa ngwiceri huthikite maingi mwena ri wakwa na rikara no ukorwo kiarania na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook tukuona turakinyira kuna njira ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ twitaga live transmission ũgĩkorwo ũgĩtũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu kana kĩũria ũngĩkorwo nakĩo no tukorwo tũgĩkĩamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũgũkorwo tũgĩthoma twambĩrĩrie hau twambie horo wa KUP kuni organization hiyo ni ya thirikari ni andu kĩũmbe ni andu mokĩte hamwe ni hota gũteithia mbeũ njĩthĩ atia KUP ni ya thirikari. Yes. First of all ni ya thirikari. Under State Department for Youth. KUP itagwo Kenya Youth Employment Opportunity Project. Yes. Nigetha muthikiriria uria uratuthikiriria amenye niki kiu turagweta uhoro wake. Na KUP ni irakorirwo igikinya muico na iramba he igi irahingurwo iretwo Nyota Project. Yes. Nyota Project igukorwo ihana ta KUP na igukorwo ikiboost mo mbeũ njĩthĩ wothe all over the country uria wi Kenya yothe iretwo atia Nyota ni initiative ya President William Ruto hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza gĩtũrania atirĩrĩ nĩ wahutia tutanaingira horo wĩgiĩ Nyota nĩ twari horo wa kĩndũ gĩtagwo youth fund yari kugucia ginya thirikari ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta niguo na rĩu nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere no youth fund hari na andu makoragwo matekugĩa na access ya mbeca icio twita youth hari ya Gikambura twita youth hari ya Githurai twita youth hari ya county ya Nyeri na ni turenda kindu gĩgwĩtwo youth fund mutaratara ni ũrĩkũ twambĩrĩria hau first thegio muno ni kũnjũria kĩũria kĩ tondũ ni kĩũria kĩa youth ingĩ muno youth fund kindu kĩa mbere ni mbeca cia gucokia na starry interest na uria ciikaga mbeca icio wihuragia form na si all over the county or the every constituency Kenya yothe mbeca icio ciekuo na wathi waihuria mbeca icio through county office youth officer ni ukuhota kuihuria mbeca icio no heo mwina gikundi kia andu atano na muhote gwika atia kwanjiriria so no mukamuko gikundi kia andu atano youth fund mukoro no nginya mukoro mwige kudine kia andu atano na mbeũ njĩthĩ ni makona chance muno tondu no igua mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa mbeca ici ingĩ meragwo makuingira andu 10 no mbeũ njĩthĩ meragwo maikare andu igana andu atano hindi no gweta andu 10 urari horo wa atumia na athuri me hau andu ini icio 10 kana no atumia peke yake athuri me hau tondu 30% matikoragwo mahingĩrĩirio ni men kiria mekaga ri ni gukorwo matigakorwo me official haya tugi the 5 mbeũ njĩthĩ atano nio mago ni kunyitana koguo Kamau Kimani Ndirangu wa Gĩcina Kamau ni manyitana ni matuika andu atano niki marabatara niguo guthi haria gutigirira ati kana mutaratara wao no wambĩrĩria ni certificate iriku icio marabatara niguo guthi haria niguo makorwo maki access mbeca icio mbeũ njĩthĩ rĩrĩa marĩkia kunyitana marĩ atano ni mathiaga kundu gwitagwo kwa social development office good makinya kuu ri ni maguthie mathondekete constitution yao na minute yao mahote kugia kindu gitagwo certificate ya group iria iramera ati acio atano ri ni marikia ku register meta gikundi tũtĩrĩria na rĩrĩ social development office iyo ni wabici ni mathie tugeta haria Gikuyu town ni maform kiamana ni mathie wabici na ni maheo certificate kuma maheo certificate iyo the next step imeguthie ni iriku the next step maguthie marikia kuheo certificate ri na mugathe president witu tha ici ni araigire indo cio online ni digital cirekwo digital riu ona makobidi guthie cyber mathi cyber mascan documents yao form ciothe iria mena cio cia certificate yo marikia kwandika minutes na constitution ciao watho mao mascanire certificate ri ni magukorwo makimiona iria marikia kuona ri mahingure account mahingura bengi yao iria makwenda not a joint account a group account one hari utiganu wa joint account na group account koguru the next step ni mahingure bengi good ndĩrenda tuthie bit by bit niguo mundu utari weciria kana mundu utari waigua kana mundu ukoretwo wina aja waya gukorwo ni wenda kuoya kigina giki giwikaine ta youth fund mutaratara wa mbere ni waigua uria maundu magithiaga tukire nginya hari ha gutigirira ati no ya certificate
tuna certificate moko mundu gwito Honorable Ashira. What is the next step? Ikinya riu rigi ni riko riu marikia kuya certificate na marikia kuhingura account. Yes. First of all ni mathiaga youth office iria iriganeirie na kwao na every constituency. Yes. Koguo muthikiriria wothe urathikiriria tabarira eno show eno. Yes. Office yothe ya youth all over the country. Yes. Na hau ni undu wa ikoro igiteithia ki igiteithia mbeu njithi. Yes. Yes. Koguo tu bari ndenda tuthie bit by bit. Mothe no muhaka andu megutaukira uria mbeca ici cia youth fund ciayagwo. Wa mbere watwira tuthie kundu gwitagwo social development office. Nikuo office ya certificate. Office ya certificate. Tuheo kindu gigwitwo certificate. Yes. Tuheo certificate kumanagia na hau. Tutigire ati riu ni twa form riu twina kindu gigwitwo an account. Kuma ari account to scanner document sheet. After scanning your documents to guthia mwarikia kuhingura account mwarikia maundu mothe ri muguthie every constituency office ya youth office all over handu hothe ha DC. Yes. District commissioner's office. Youth office hau. Yes. Youth office hau nigetha mundu mu youth wothe hari aruma amenye na kwina youth officer. Na youth officer ni wa thirikari koguo ni agirire kumuheke maundu maria mothe murenda koguo ru kumanagia na hau atiriri he handede to understand Kiambu county county no ina constituency sigana ina constituency 12 ni kugate o constituency ina. Yes, yes. And that is Kiambu County alone. County show the mirogona na mugwaja guko bururi-ini. Constituency iria cikumakiria magana meri ni kuga ni kuri youth office in every constituency. Sorry. Yes, yes. Wow, gucio ni andu batare mamenya. Riu kumanagia na hau application eno igucoka yuki atia na tucoke tutanaingira riri period eno ena atia no tutanakinya hakurania the period of this kituriru application eno ekuingia atia ya atiru ni twarikia maundu mothe mago scanner documents na tuna maundu mothe maria turafatara riu niguo mbeca cingire account ini ituri tukwaje mutaratara ucio ugeni uriku niguo mbeca cingire account ini iria mura apply iria youth acio mara apply. First of all marikia document icio form iyo ni ikaraga mweri umwe na thiku 15 45 days 15 days working days. Yes. Koguo ni thiku 45 days. Ni thiku 45 days. Yes. Yarikia gukinya thiku icio 45 days ayuthi aitu ni magirire gukorwo magika atia makiona mbeca cia reflect account turi gikundi kia andu 5 na turenda tafarira yakwe turenda kwanjia project ya maybe kindu ta car wash niguo ndenda muthe utwarie language ya mundu utari wona waigua horo wa mbeca iciru tumire twari horo wa kindu gigwitwo youth fund itugucoka rutugire horo wa nyota na icingi sindio niguo turania atiriri tukuheo mbeca cigana kwajiriria kumwe kwa mbeca icio cia youth fund. Yes. Maheagwo 1,100 na gikundi kia andu 5. Wow. 1,100 gikundi kia andu 5. Na constituency ni ri tondu tugaru andu amarara nkona constituency tori horo akindu ta Kikuyu constituency kuria nawe kiumete ni ri na nambere ya andu group iria ciaguo ni ukorwo ku kana as many as possible. Gutikoragwo na limit thiini uki apply mbeca icio. Yes. Ni na mungi apply mbeca cigana group cigana atia fata ciothe ni cikorwo cina criteria yao ni ikite atia. Yes, ni hitukitio. Good. Riu marikia gutwara form icio ri gutimataga ni group cigana ciekuo. Good. Fata fataga ni riri ni group cigana citwarite form na maundu mothe manyu ni muhingitie mwina certificate. Yes. Ni scaneto na nyothe mukahitukio niguo so ni kuga atiriri turi andu 5 no gibande turafatara na account ni uguo na riu tuwe riu certificate ya joint ya joint mukuhingura group account ya group account. Good. Kumana geru na how ya liable ni tu ya shiringi ngiri rimwe togu ni kuriha na ihinda rigana atia twa wambere waturo horo wigi mbeca icio ti loan ti na interest dacoka na interest ngirigana rimwe tugucokia na ihinda rigana atia not about shokeria hau. Okay, mwaheo 1,100 ri
mucokagia na thutha mucokagia mwaka umwe. Wow. 1 year. Na o mweri muricokagia 8,344. O mweri muri inyuothe kiama giothe. Yes. Koguo riu he 8,000 ni inyuĩ mũrĩtaranaga nĩ mbeca cigana cigwĩka atĩa mũkarutaga mbeca icio cigekĩrwo cigakinya 8,344 mũkarĩha o mweri na citirĩhagwo mũndũ irĩhagwo account nĩ mũkũheo bengi ĩrĩa mũgwĩka atĩa mũgũtwara. Let me ask, aikoni tuwe girigana rimwe ri na iyo niyo minimum egikoni turenda makiria yo guo ri no muhaka na beno ya andu 5 ingihe kana no tu eligible gukorwo tukioya roni iga iguru ikana muhaka twambe turehe ruru rwa girigana rimwe ruothe niguo tuheo roni rugi kindu kia mbere riria mwarikia kuheo roni ruthia rukiambataga mwaheo igana hindu ingi mutigagithii mukiheagwo meri good 300 guthii iguru ru mwari na tungikorwo wira witu wi sawa na neturenda kuriha roni ruru na ihenya is it possible to clear roni ruru twerungi hatire thina kiria kibata ni roni rurihwo na roni rumuteithie tigwiciria andu ni moyo horo mundu gwitwo Wachira many people youth aingi ne njui matioi na nikio turaririria horo uyu nigetha ukinyire mundu wothe wikuna mundu wothe nigetha ndagaikare mucii igage atiriri thirikari no opportunity ici cia mbeũ njĩthĩ rĩ matiĩ kũrĩa irĩ tondũ reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere andũ aingĩ ti kũremwo ti kwaga gũkorwo matoĩ mbeca ici nĩ kwaga gũkorwo kwĩna ta indo ici tũreka cia gwĩka kũ-empower mbeũ njĩthĩ tondũ rĩrĩa niĩ ndaikara thĩ ndona mbeũ njĩthĩ akĩhinyĩrĩrĩka mũno nĩ njiguaga ũru na nĩkĩo at least na ngamenya hena opportunity yake. Wow, gwiciria mwirori wakwa onawe no korwo ni uri waigua mbeca iria igwetagwo ni iria ciũĩkaine ta youth fund ni uri weyuria mutaratara wa inyu gukorwo mukiamukira kĩgĩna gĩkĩ kĩa youth fund mundu gwitwo Honorable Wachira na uria tugĩ nake gũkũ studio ni yagĩthi na mbere na gũtũtarĩria atĩ muri gĩkundi kĩa andũ 5 mwiliable kwa roni rwa ciringi 100,000 roni rũu mũkũrĩha na mwaka ũmwe o mweri tũrĩhaga 8,000 na 344 na 300 ma ciringi 44 gwa kahinda ka 12 months nĩ gũkiuga tũrari ũhoro wa mwaka ũmwe mwaka ũcio wathira mwarĩkia kũrĩha 100,000 na ndũrarĩha wĩta mũndũ kĩũmbe mũrarĩha mwĩta gĩkundi kumanagia na hau rĩu no mwerwo nĩ rũngĩ rwa 200,000 2,300 kũringana na ũrĩa mureka hihi we ni uroyo horo cio aya tugithiru na mbere na ndereti ya muthenya wa umuthi ni coke ruturani eterere twagwito horo wigie kindu gigwitwo youth fund he kindu gutugetirie gitagwo nyota tutaririo horo wigie nyota nyota ni imwe ihana ya KUP iria turakoretwo nayo KUP iria irakoretwo ikimove on na KUP irakoretwo ifanditwo ni World Bank for the World Bank ni hea mbeca KUP ihote gukinyira meyuthi nigetha meyuthi wothe kuria guothe aruma ahote guteithika na nyamu iriku na nyamu KUP iria irarikirie gukorwo muico igikinya muico nigetha nyota ino iraingira ri niguo ilaunchwo ya launchwo ri niwe gukorwo ikimove on koguo KUP nirakinyire muthia KUP nirakinyire muthia nyota is the next phase nyota is the next phase good tore ri horo wa KUP ino rathi gutirihwo netia ekeire mbeũ njĩthĩ na netia irekaga kuri mbeũ njĩthĩ na makiri iguru rigie maundu maya mothe turarĩrĩria horo wigie mieke ya mawira na makiria hari mbeũ njĩthĩ thengiũ muno nĩ kũnjũria kĩũria kĩu na nĩ kĩũria njũragio muno na nĩ kĩũria nyendete muno in fact na nĩ kĩũria nĩ kĩndũ kĩrĩa at least ginya ayuthi mbeũ njĩthĩ nĩ manyonaga ndĩna t-shirt ya KUP na magajivunia na makona at least nĩ nyamũ ĩreka atĩa ĩratũteithia KUP mwĩroreri wa Muthingi TV first of all KUP nĩ ĩtagwo Kenya Youth Employment Opportunity Project Kenya Youth Employment Opportunity Project. Wonderful. KUP ni nyamu njega muno. Ritwa riu raigua muthikiriria. Ni ritwa riega muno muno. Tondu KUP kindu kia mbere ndikoragwo na issue ya ati kwira mundu ati ndithikira KUP.
KUP waihuria na nĩ ya mũyuthi wothe all over kũrĩa guothe arĩ. Yes. KUP kĩrĩa ĩrekagwo although sorry nĩ ĩrarĩkirie gũkinya mũico no nĩ ĩgũkorwo ĩkĩoerera nyota o the same KUP ũrĩa ĩrakoragwo no rĩtwa rĩeka atĩa no rĩtwa rĩacenjia. KUP ĩrasupportaga mũyuthi na kĩndũ kĩa mbere kũmũhe biacara kũmũigĩra biacara akaheo 40,000 40,000 aheo rĩ nĩ tũhũ ndaracokio na ndururu. Mũrori wakwa ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ waga kũhĩga ndũkananjũrie kĩũria na makĩria igũrũ rĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ kuona atĩ niĩ nĩ ndĩnyitĩtie mũthiori na ndĩrenda ũthikĩrĩrie ndeto ĩ haha niĩ ndĩna gakwa na ndĩna handũ ndĩrandĩka koguo nĩ wega ona ũkorwo na handũ ũrandĩka ũnyite ũhoro ũyũ atĩ KUP nĩ yaheaga mbeũ njĩthĩ tũraria rĩu ũhoro wa youth age bracket twambie hau nĩ kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 35 35 koguo KUP nĩ kũhe rũni kana nĩ kũhe mbeca cia mũigana wa ciringi 40,000 nĩ cigũkũhe na ti rũni nĩ tũhũ ũraheo ci grant nĩ ciaku cia gũgũteithia wĩke atĩa wanjie biacara. Nĩkĩ ndĩrabatara nĩguo heo mbeca ici tondũ nĩ wega mũndũ akĩmenya nĩkĩ arabatara nĩguo wambĩrĩrie. Kĩndũ kĩa mbere bata kĩndũ kĩnene nĩ ũkorwo wĩna kĩbandĩ. Kĩbandĩ gĩa Kenya. Just a national ID. Just a national ID. Yes, you are qualified. We qualified nĩ kũheo. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ wĩna thimũ yaku onokorwo nĩ smartphone. Wĩrĩndĩ kũihũria kũingĩra kwa Google wandĩke rĩtwa KUP. Kenya Youth Employment Opportunity Project. Ona wandĩka KUP nĩ gũkũrehera KUP application form. Ya kũrehera KUP wĩihũrie. Waihũria kĩndũ kĩa mbere ĩgũkũria rĩtwa rĩaku. Kĩndũ gĩa kerĩ ĩrakũragia kũrĩa umĩte. Kĩndũ gĩa gatatũ ĩrakũragia ũkwenda gwĩka kĩ. Nona. Rĩu warĩkia ũguo ĩkagwo kĩndũ gĩtagwo waihũria yarĩka ĩgũthi kĩndũ gĩtagwo ti mũndũ nĩ macini twaiga ũmũthĩ thĩinĩ wa kũrĩa nyumĩte ta Gĩkũyũ constituency in every ward tũkũhe mĩyuthi 300 every ward koguo kũihũrĩtio yuthi magana maigana magana mana kana magana matatũ kana magana merĩ ũgũkora selection ya ihũrio ya andũ hĩndĩ tũraria ũhoro wa every ward ya Karai ward ya Gĩkũyũ ward ya Kikuyu twathiĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a ward ciothe cia Gaturi na kĩ nĩguo twathiĩ kũrĩa county ya Nyĩrĩ Mathira every ward ayuthi 300 nĩ megũfaidĩka na ciringi 40,000 nĩo magũkorwo na gũgũkorwo ũkĩdepend na rĩrĩ nĩ oko nĩkĩ ndakwĩra kĩndũ kĩa mbere agĩkorwo mara select every ward 300 kana 500 na kũihũrĩtio andũ 500 nona nĩ ma select othe oko kũihũrĩtio andũ 100,000 na every ward kũra select andũ 300 gũkuoyo andũ 300 na ti kuga atĩ aya angĩ nĩ maga gũqualify niriri ni selection so no meterie the next selection kidu no meterie the next selection to selection ino ikagwa atiriri ino ti ya mundu niri ya select kuma haria macini-ini ya gwira ritwa riaku weka atia wa qualify ni da qualified ta Kariuki wa Nduati ni ndaingira haria macini-ini iyo na koguo I am qualified for that 40,000 Kenya shillings gocia mukira atia 40,000 kiuria kiu ni kiega muno wanjuria kĩndũ kĩa mbere 40,000 ũgũ qualify ũgũcioya atiriri wa qualify ũgwĩtwo kĩndũ gĩtagwo induction induction rĩ nĩyo ũgwĩtwo kũrĩa harĩ okorwo nĩ mũndũ wĩ Naivasha agwĩtwo hakuhĩ na kũrĩa marĩ okorwo nĩ mũndũ wĩ Nyĩrĩ agwĩtwo harĩa kwarĩ ekwĩrwo nĩ akũtextwo thĩinĩ wa thimũ yake erwo atiriri nĩ ara selectirwo na a selectwo rĩ tũgacemania kũna hĩndĩ ĩyo erwo tũcemanie kũna rĩ athi induction agĩthomithagio akĩmenyaga KUP ĩno ndĩraihũririe nĩ ndũ tondũ araihũrĩirie thimũ-inĩ good after induction hĩndĩ ĩyo nĩguo gũcoka heo bia hari na process yege and sorry how long does this induction take ekuya kahinda kaigana ati induction itekaga
Mwere wa Muthingi TV kirege thogi kona kiothi na mbere na kujariria kuri mwena wa Facebook kuri mwena wa YouTube. Turakinye kuona njira ya imwe kwa imwe live transmission. Na ndirahoka nirathiru ugithina na kana ugithia na mbere na kuhiga ugoro wigi mbeca ici iria cikoragwo cigirwo mbeu njithi na ni hari maundu mamwe kana mamwe itaramenyaga na ndiramenya riu kukinyeria hau nirathi nawe uthiete na mbere na kugia na umenyo iyo turari horo wa kiyo kuma hindi ria da apply thimu-ini yakwa nginya hindi ria ndathi induction nginya hindi ria ngona BC either cash kana ndomerwo ni hinda rigana atia period iyo igana atia ino ingi ni ukuri watu ra it 1 month 15 days ino ru igana atia riria mwarikia guthii induction yes ni ukoragwo ona wiki yo ndiciragia ndithiraga utaikeirio ki utaikeirio mbeca icio tondu induction ni guthii nigetha nginya uhingure account ogodora ina bengi uhingure nginya account nigetha account iria gukorwo giikio ki giikio mbeca ciaku no mwake kore specific account asa ndira makania ina details ya account yes ni gutumirwo mbeca ni gutumirwo mbeca shokera haha mbeca icio watumirwo ndukuriha wow na kindu kingi ugwika mbeca ici okorwa uraheo cingiri 40 kindu kia mbere ni undu wa gukorwo me yuthi amwe matari ehokeku riu wambaga ukaheo ngiri kibao waneo ngiri kibao ri endu agithi kuika biashara yaku biashara eno ri ni mokaga random ri o guku gu select ni tuma toke hau koguo no muhaka utigirire ati mbeca ici tondu hena andu mangikugia wara mundu anengerwa thina nacio Mombatha no muhaka ukorwo na plan ri no nyoko na plan na plan ino ni ukumonia ya ni kiurenda gwika na mbeca ici uria gwika ukiheo mbeca ici ndugukorwo tondu already ri uraheo nigetha mundu wothe akiihuria ni akona plan yake very true riu uriekaga heo mbeca ici ri ndauga nie ni ndakiheo nie ndi wacira wanyakenyua ni ndaheo ngiri kibao nwanyita ndaheo ngiri kibao ri ni ndaiga wira ndaiga wira ri wira uria ndaiga ri ni ngumera wira uria ndaigire na site iria ndi good nigetha site iyo ri nigetha moke mone wira uria ndireka atia ndiraruta tondu thiini wa special ministry ya mbeu njithi yes kiria iratuma iheane mbeca icio na yukerore wira ucio ni gukorwo marateithia mbeu njithi. We apply KUP and we don't get any funds. The chances are very minimal. Why? Yes, kiu ni kiuria kiega muno kiurio. Na ndire ndikurio ciuria njuge open. Mundu wothe wikona kiuria ni gukuria. Ni tondu he mundu ucio oria kiuria kiu ni gukorwo kuri aihuritie KUP yo ri no ukore ndari umwe wa selection panel ile ya select koguo ni kuga ati riu haru ni twacoka hari hate angikorwo wadi yanyu yugite ati turenda andu 400 ni kuga ati na mukomuri andu 500 machine egucagura andu 400 koguo hari na igana rimwe megutigwo ti kuga they have not qualified no ni uria system ya machine ihana so they can wait for another chance yes KUP no ni koragwo na ihinda ria kuhingurwo what's the details about it? So was tondu tugucoka rutigire horo wa nyota turari horo wa KUP area wira okire guthira yes KUP ri uria ikaga ri riu yanjirie cycle 1 yes thaici turari cycle 9 nona riria rarikirie gukinya muico KUP nikio gwenda kwira tocio oria kiuria kiu ni mwega muno ni aika wega muno ni tondu kindu kia mbere na nikigwa ndakwira ti kugwagwire ati akirwo atiriri ati ni agaki not qualified no akorwo ona ni selection na selection ino ndikagwo ni mundu ikagwo ni machine good haya niko na ihinda to give this the best time to apply mundu roria kana ni tuko ni ria leverage time ya kugaterere portal ya higuru I think this is the best time to apply kuringana nawe uria hekaga ungiona ndu nahota ku qualify this time ya higuru higwe wengi apply good ndukaige ati tonda apply te higwe wengi ri ndiko apply riri ati tondu ritwa riakwa riha tondu yo niyo jigua challenges na andu makiuga atiriri ndaihuritie riu ndirake ihuria ringi riake na ritwa riakwa ri system no jagurwo
rita rĩa kerĩ njoke njagũrwo rĩngĩ kana ndarĩkania system ya thura rĩu nĩ kweheria rĩtwa rĩakwa tondũ no ũkona backload yahe mũndũ thiĩte maita merĩ na matatũ ũrĩa hathiaga rĩ kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno kũringanaga na rĩrĩ once tondũ mbeca ici irenda gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ biũ rĩ kĩndũ kĩa mbere wĩ kũheo mbeca cia kĩndũ gĩgwĩtwo cia biacara kana cia icio tũrarĩrĩria ũhoro wacio no select no age qualify biacara uheo cukuru tondũ nĩ heanaga nginya cukuru cukuru nĩ kuga in terms of kũrĩhĩrwo bithi wow kũrĩhĩrwo bithi and that no kaheagwo 6,000 o mweri haya mwĩroreri wakwa ngwĩciria maũndũ maya nĩ ũroka ũgĩthiĩ na mbere na kũmeigua na rĩu nĩ tũgũthiĩ rĩu tũkwaragia ũhoro wa KEOP rĩu tũngire ũhoro wĩgiĩ nyota watu ya KEOP ni yakinyire handũ iki transition ikiingira nyota niki kero ki nyota igitari KEOP uria ikite nyota tondũ launchitwo ni mutaratara wa mubango ingĩenda kwĩra mwĩroreri nyota project toria KEOP irathiaga no yo ĩgũkorwo ĩkĩthiĩ na mbere nĩ rĩtwa KEOP rĩagarũrwo rĩetwo nyota good nona koguo mutaratara no ũrĩa wa gũfill harĩa form yaku kana thimũ-inĩ yaku kugerera portals iria iheanĩtwo na nĩ kwenda tũhe portals icio kana no rĩtwa KEOP kana ena KEOP.es ũrĩa gwĩka rĩ tũgweterera ya launch rĩ ĩgũkorwo ũrĩa andĩkaga o system ũguo marandĩkaga KEOP rĩ marĩandĩkaga nyota na mwĩroreri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ KEOP ĩno rĩ wona waihũria ĩbandagwo nĩ arĩa makoragwo in charge na mbeca ici rĩ ikoragwo MSEA rĩu nĩ kuga atĩa micro and small medium enterprise MSEA authority authority they are the people who fund now this money MSEA ũrĩa ĩkaga rĩ KEOP ya select andũ aya rĩ yauga nĩ ya selection rĩ MSEA wĩra nĩ kũ release mbeca nĩ kũrekereria disburse mbeca nĩkĩo wonaga mwĩroreri wakwa ũrĩa ũrathikĩrĩria harĩa nĩ onaga erwo KEOP yandĩka nĩ wa selectwo kwĩ mbeca nĩ okaga agakora rĩtwa rĩu MSEA tondũ MSEA rĩ nĩyo ĩkoragwo na mbeca cia gwĩka atĩa cia kũ disburse no nĩ imwe wonderful koguo rĩu launching igĩkĩka launching nĩ renda gwĩkĩka soon no njĩre mwĩroreri aikare tu akĩingĩraga mitandao-inĩ ya KEOP MSEA tondũ nĩ agũkorwo akĩona nginya rĩrĩa ĩgwĩka atĩa ĩkũraunch no nĩ ĩkũraunchwo very soon ona ndireciria mweri ũyũ ũrĩa tũraingĩra wa ĩrĩ nĩ gũthiĩ mũno ĩtambĩte gwĩka atĩa ĩtaraunchwo the president his excellency Dr. William Ruto nĩ ĩmwe ya mweke wa president no rĩu ndĩgakĩraunchwo nĩ CS Ababu na Mwamba through the director KEOP nĩ mũrata wakwa mũno etagwo Mayambi haya rĩu nĩ tũingĩra ũhoro wĩgiĩ na andũ nĩ mathi na mbere na gũthoma ndona tũkeranĩria haha koguo no igua mwĩroreri wakwa twambĩrĩirie na kĩndũ gĩgwĩtwo youth fund na twatarĩrio mũtaratara wa youth fund ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra youth fund atĩ mũgĩkundi kĩa andũ atano mũngĩnyitana na kĩrĩa mũrabatara no gĩbande mũcoke mũthiĩ bengi-inĩ mũhingũre account yanyu na ningĩ mũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo certificate thutha wa gũskanĩrwo kĩrĩa indo cianyu ciothe na cihĩtũkio nĩ thirikari nĩ kuga atĩ mũliable kwamũkĩra ciringi 100 na iria mũgũcoka mũrĩhe na kahinda ka mwaka ũmwe na thutha wa kũrĩkia kũrĩha mũ eligible kuoya kĩndũ gĩgwĩtwo rũni rũngĩ kumanagia na hau nĩ twakorwo tukĩgira ũhoro wĩgiĩ mbeca ciũĩkaine ta KEOP na ũndũ ũcio nĩ ũroka rĩu ũcenjetie na rũhonge rũu ngwĩciria nĩruo rũgũcoka gwĩtwo nyota atĩ mbeca ici ciheanagwo kũringana na andũ arĩa me gĩcigo-inĩ kĩa kana wadi-inĩ itiganĩte angĩkorwo nĩ kaunti ta ya Kiambu na ĩrĩa tũĩkaine gũkorwo na kĩndũ ta 60 wards andũ arĩa me wadi-inĩ acio o wadi nĩ gũcagũrwo angĩkorwo KEOP yugĩte ĩrenda andũ 300 o wadi nĩ kuga atĩ andũ 300 nĩo megũcagũrwo macoke metwo kĩndũ gĩgwĩtwo induction thutha wa induction nĩyo nĩ ũgũcokwo nengerwo mbeca ciaku 40,000 iria ũtegũcokia na kumanagia na hau no ũkorwo kĩanjia kana kũhingũra biacara yaku na andũ matiganĩte rĩu na makĩria kuma gwĩciria rũhonge rũrũ nĩ marĩgĩũkaga kũrora ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra na biacara yaku tũrĩ ndeto-inĩ ciĩgiĩ ũheani ũcio wa mbeca kĩtũrani atĩrĩrĩ harĩ mũndũ mũgũcemania nake akwĩre atĩrĩrĩ nĩ applyĩte no ndatuĩka successful na tisina
chamani na mundu tumwe tieri tietatu na ringi makona atiriri kejuge atiriri makona ta besha ici takinyanagira ta itakoragwo iciama mundu tocio. How do you handle that situation? Nĩ zemanagia na ũhoro ũcio wa gũkora ũkaigua mũndũ akiuga nĩ aihũririe no ndekire atĩa no ndarĩa mukira mbeca ũkaigua ũngĩ agĩkwĩra nĩ njihũrĩtie maita merĩ kana matatũ no ndirĩ ndeka atĩa nĩ wamũkĩra mbeca. Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere mbeca ici ti cia mũndũ ti atĩ ũnjĩre niĩ ndĩ wa cira wa Nyakenyua atĩ tondũ nĩ ndĩroka gũkuonia nyamũ ĩyo ya KURUNG'A the only select asa kĩndũ kĩrĩa gĩkaga nĩkĩo igua ndakwĩra ũhoro wa namba tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ ici mbeca ndũrahingĩrĩrio hingo ciothe ciahingũrwo we make sure nĩ weka atĩa no aihũria na nĩ ndĩreciria ndũngĩihũria maita maigana matatũ ũtonete mbeca icio ndũngĩihũria na mwaka ũgĩthira kĩrĩro portal ĩno kũhingũrĩtwo maita maigana? Mwaka ũgĩthira nĩ ndĩreciria nĩ ĩkoragwo ĩhingũrĩtwo possibility maita mana. Possibility maita mana o mwaka ũgĩthira. Haya tume hau tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ andũ arĩa mena mawathe, people with disabilities, na ĩkoragwo one of the very crucial topics ĩrĩa tũkoragwo tũkĩmĩgweta. Na nĩ ũndũ monekanaga rĩngĩ gũkorwo ta mariganĩire kuona atĩ tabarĩra itiganĩte cia thirikari rĩngĩ ona they are not involved. Ĩrĩa tũgwĩta ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra na makĩria thirikari-inĩ harĩ andũ arĩa marĩ na mawathe twanjagia ha. Yes, nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Andũ mena mawathe rĩ mbeca ciothe na kengwĩre mũndũ kĩndũ kĩngũkwĩra mbeca ici ciothe ciĩkĩkaga cikoragwo cirĩ ndĩ gũ-qualify kwĩ mũndũ wĩna wathe wothe tondũ rĩmwe ta matengwo no mbeca ici nĩkĩo igua ciĩtagwo youth, women and person with disability. Nĩ tondũ mbeca ici nĩ ciao na erĩ ndio nake kwamũkĩra mbeca irĩkũ mbeca ici na kĩama kĩa na tũrĩ hau thĩinĩ wa nyamũ ĩno ya KURUNG'A ona mũndũ ũcio wĩna wathe nĩ agĩrĩire kũihũria mbeca irĩkũ. Hena docket yake mwanya kana it's just general? It's just general. Ĩkoragwo general. Ona mũndũ wĩna mawathe is catered for. Is catered for. Ũhoro-inĩ ũcio. Hatirĩ kĩndũ atigaga. Na harĩ wamũkĩria ũcio ũyũ wambia na thirikari gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ yathaitĩra andũ arĩa tũgũkiuga marĩ na mawathe nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkinyanagĩrio ya gũtigĩrĩra atĩ rĩu andũ aya nĩ maraheo a certain attention ĩrĩa andũ aya angĩ mataraheo, because there are people who are disadvantaged by nature. Koguo is there a way magĩkorwo mena a certain attention ĩrĩa ĩkũ-drive away from these other people? Nĩ harĩ ũrĩa hekaga mũyuthi rĩ na mũndũ wĩna mawathe rĩ nĩ mekĩragwo kategori ĩmwe. Good. Nĩ mekĩragwo kategori ĩmwe tondũ ũgakora rĩu ta women rĩ kĩama kĩa women rĩ gĩtingĩheo kĩrĩ andũ atano, gĩtingĩheo mbia kĩrĩ andũ atano. Nĩ kuga no nginya gĩkorwo kĩrĩ na andũ 10 gũthiĩ igũrũ. No mũyuthi na mũndũ wĩna mawathe akoragwo e kategori ĩmwe. Tũraria ũhoro wa rĩrĩ youth and PWD, person with disabilities. No, the minimum nĩ andũ atano. Nĩ andũ atano nĩguo maheo mbeca icio ciake cia nyota araheo wiki cia nyota cia youth fund. No makamako marĩ andũ atano. No mũhĩrĩga wa Sara nĩ atumia no makamako marĩ andũ 10. No nginya makao marĩ andũ 10. Gĩtũmi ndona nĩguo njĩraga youth nĩ maroragwo mũno tondũ wakora kĩama ta kĩa women rĩu still ona tũkĩrĩ o hau tũrĩ o mbeca-inĩ icio nĩ ũkaga ũgakora hena women enterprise fund. Women enterprise fund ĩrĩa ĩratwarirwo nĩ mũgathe president witũ William Ruto rĩ ĩrĩa ĩratwarirwo online job rĩ ĩratwarirwo thĩinĩ wa kũhihinya thimũ ya *544# rĩ *254# sorry rĩ ũrakora andũ acio no nginya makinya andũ igana andũ 10.
niguo maheo mbeca irĩkũ good mbeca icio wonderful koguo no muhaka atumia makorwo mamukirite mari andu 10 niguo makorwo makiamukira mbeca icio ciringi 1000 kwanjĩrĩria wonderful na mbeũ njĩthĩ oro hamwe na andũ arĩa mena mawathe makorwo marĩ at least 5 no procedure nĩ ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ mena certificate na mena account procedure ĩyo nĩ ĩmwe harĩ maũndũ macio mangĩ mothe tucoke handũ harĩ andũ mena a bit of disabilities kana twaria andũ arĩa me disabled hĩndĩ ĩrĩa makorwo makĩheo ũteithio ũyũ rĩ na makĩria kuma kũrĩ thirikari rĩ what is the hĩndĩ ĩrĩa makorwo appreciation yao ĩhana atĩa kana nĩ ũndũ matũgagĩria na nĩ ũndũ omoĩ kana nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũhithe no he maũndũ mangĩ ũkoraga andũ people with disabilities they are supposed to be given their rights na maũndũ maya meho no matirĩ magĩa kĩndũ gĩgwĩtwo opportunity ya kulan kana kwirwo no nyita ni tuonaga for example tetini niguo hanike ngirekio riria kwa hauri hindiri ya thirikari rendo ndo hitukire ni hari kindu gitagwo sensitization andu ni marerwo ni turenda giki na nikio turekona na ungenda kwa mukira utungata fulani ikundu muna kambuni tiganete ni gukwira ithu tuta kambuni ino wenda gukinyira utungata witu rumirira mutaratara uyu hari andu aya kwa mukira mbeca ici ni hakorwo sensitization ya ati andu aya ni maretwo tugene kamucemanio makaririo makero atiriri tigai gukua ngoro no mwikiona no munyitane ikundi gia atumia atano no munyitane mbeũ njĩthĩ atano kana ki munyitane muoe mbeca ici kiu ni kindu gituraga gikikaga na ndigwicirio ni gikaraga kindu ta 2 months utari kurekwo sensitization ya gukiria mbeũ njĩthĩ na gukiria atumia na kumera opportunity iria ciciao koguo no muhaka how often maybe in a month in a year kana in a month ni ikara kindu 2 months tondu riu tweka tuga ni sigiyekwo sensitization no uthito muthiri nona ni yakinyira me youth ya tuge ono kono youth ya Kiambu rucio ni gukora me okemekuna all over the county nigetha othe makorwo makirwo ati gutire mundu wahingiriria undu uyu rafandu ni thirikari kana ni institution iriku igufund undu uyu wa gutigira sensitization ino gatagati ka andu aria moikaine ta people with disability ni yakinyanira who is funding this sensitization uria ikagari thiini wa ministry ya mbeũ njĩthĩ ni ri waziri mwega muno witagwo Ababu na Mwamba Ababu na Mwamba ri CS ri mena secretary youth etagwo Mr. Raymond Ouma ni akoragwo willingly ku sensitize mbeũ njĩthĩ all over the country nigetha mahote kuona mieke eno na mahote gutugiria mieke eno na nikio wona riria ndirathiururuka tugika sensitization cia mbeũ njĩthĩ makorwo magiukira ni ministry ikoragwo igikatia ige support mbeũ njĩthĩ koguo tuge undu wambagiriria na ministry tondu ona ni njokagiria president witu ngatho president Dr. William Ruto ni gucagura CS Ababu na Mwamba tondu Ababu na Mwamba ni igwa area itagwo youth in heart kugeria gu support young people mena secretary youth na his team nigetha mahote gukinyira mbeũ njĩthĩ iria ikundu guothe ireka atia irathiururuka na njoke njire mu youth wothe kuri urathikiriria to ni nyendete mu youth reke ngwire kindu kia mbere kiriekaga youth ni mundu very potential no kiriekaga ni kwaga taringi kumenya maundu mariku maundu mau na nikio urona ministry ya mbeũ njĩthĩ iri kuna cha talent ya mu youth wothe ure wi Kenya yothe haya wow uhoro ucio ni munene arangwiciria andu ingi matiroi mundu gwitwo hona Boshira andu ingi matiramenya uhoro uyu na ni andu ru maroka ma understand ite ni uhoro uyu ni gukiuga atia turani atiriri undu wothe successful ni kona mathina niguo
that name some of the major challenges not to exhaust more but some of the major challenges iria otonganaga nacio hindi ria wathi gwika sensitization ari ndo wa mbere. Number 2, ministry igikorwo ikigerera na mukona these are challenge to us na nikio tongiremo ni ku deliver igana kwa igana niguo. Yes, so at least some few challenges niguo ni gugiaga challenges ingi ta riria twathie gwika sensitization niyo ugakora kindu kia mbere viaitu amwe matineka atia matinoka. Yes, sensitization niyo na yetano hari kuhi hari ari aya challenges ingi ni kuri mu youth ukwendete guka function niyo akwendete guka function niyo no hari ari ndanahota kuona tigiti wa gwika atia wa guka. Iyo ni challenges imwe ngoragwo njui na nindikitie kuona tondu kwi hindi njiriga guthie kundu gwetagwo Muranga Kiharu kiria sorry kuria mwena wa Muranga town ugakora haria twekira function iyo hena muyuthi ukwenda guka no riu ndanahota gwika atia ndanahota gukinya ni undu wa ki challenges ya kindu gigwitwo tigiti ndena tigiti wa kuigana wa kumurehe kundu ku. Wow, we kushiria hindi ria twako tukigweta rundo ucio ri na tuli in terms of the ministry hari na undu ngiuga ati warora ministry no ya Babu na Mwamba. If you have to advise the government undu wothe uria ingikira ministry no other than empowering na kurekereria besha fulani nete tungiuga ati thirikari no ike thirikari nene no ike itemini ria gutigirira ati ministry no ya Babu na Mwamba ni yakorwo ikirugamia na njira iria yagirire kuringana nawe. Kindu kia mbere uria ingiuga no hoe mugathe amiongerere mbeca ni undu wa gitumi kimwe gia kuhota at least gukinyira those people aria matari na tigiti undu ta kuria kan nigetha tugakorwo tukihota kuingira villages makahota kuingira villages itura nigetha riri mumbe unjithi uyu ndagatigwo thutha. Haya in terms na turiho hari ministry no ya Babu na Mwamba some of the best ni mwambia initiative igakorwo ati thutha wa kahinda kaigana na mundu ni okania mucokeria ngatho akiuga tigane initiative ya ino igwitwo nyota tigane kindu gigwitwo youth fund ngire hahande ni ndateithikire na ni nyonete maciaro mundu uyu ni muri mwacemania na such an instance and how do you take it? Nyingi muno ni cikoragwo kuo. In fact ona ni thiaga ugakora andu ni manjira ni thengio ni gwika sensitization ino na guturehera those government officers thini wa ministry besa icio ciothe nigetha makahota gwika atia gukura no ngiakaiga atiri tigane kiopio ndingiakinyu fund tigane mucemanio ndathire kuna ni ndarikirie kuona ki ni ndarikirie kuona mieke mingi ya wira tondu still ni gukora nginya na mieke mingi ya kindu gigwitwo kandarathi tukaga nayo na tugakorwo tukikate tugakorwo tuki support young people nayo. Ucio ni mubango ge mwanya kana ucio wa iyo itagwo akpo no imwe ya ministry ya mbeũ njĩthĩ no ni maheo kandarathi na thirikari na makaruta wira na magabandwo kwanza iyo in fact ona ngĩũka ni tucemanirie na mwanake omwe akunjiraga kindu kia mbere riria tuonanire ngĩũka guku show ino ni ararikirie guthondeka indo ciake na ni ararikirie kuona ni very easy indo icio naro ni indo cigira cost mbeca nyingi muno arakora ni tuindo angika na tuindo tungimuhe millions of money mutorire-ini wake from that na ucio ni ndo kwen karijaga muno ndira wacemania na such instances otoria muhunjia ngicemania na mundu raruta wira akenaga na ni ukenaga waigua andu makiruta makana makihanangana ta icio tugithi gutiri hari ndeka citu ni ciathihira muno na ndiramenya uria ndeka ici ciathianga ithaa rimwe ni kuneka rirauneka tuhutiri horo wigi atumia tutahutiriria mbeũ njĩthĩ people with disabilities tuke hari atumia ona no nguhoe hanini tucoke hau ha kindu gigwitwo kandarathi nigetha hote ona ngwaria ndagika ithano
tondu he mundu waigua kandarathi no ndananyita niki kandarathi ikoragwo cia thirikari moyuthi wothe government tenders na to government tenders everywhere kundu guothe agwika na ngiaririria horo wa government tenders ici moyuthi riria arikia kuona ni kuri yuthi mathoma ngatheti aingi ona matithia guthoma ngatheti maigue uhoro uria uri mathia gwetha haria tendaire tondu riria arikia kuheo tenda moyuthi wakwa ndenda kumwira reke riria arikia kuheo tenda athia qualifierwo ni waria tenda thiini wa ministry ya mbeu njithi ni koragwo igi facility ni koragwo ikiheana mbeca icio ni kumuhe kindu gitagwo aheo LPO financing ni thirikari ni kumu finance ya mu finance riu koguo ni akuhota kuruta wira wake na ahote gwika atia okorwo aheo tenda ya 500,000 ena LPO iguthie kwa youth fund yathi kwa youth fund iguthie within 2 days ni akuheo mbeca na njie wira koguo akuheo half of the amount na arute wira haya hemona ke oretwo maina wa kana maina wa mucwe na maina wa mucwe ni gona ukorwo ki apply kindu gigwitwo mbeca ici na makiria munginyitana muri andu atano ori hamwe na Mwangi wa Murugi Acege wa Njohi munginyitana uguo muthie mukona kana mukona certificate atire gaje ile hone mukomukira kindu gigwitwo mbeca ici aya ne tore ki horo wa riu tendering niguo na no wari mundu a qualify out of that ni ugo no hote kwamukira no hote kwamukira tuthi hari atumia yes thiini wa atumia kaundu kare itekurigana no gatumia ni ati atumia no mahaka mako mari 10 niguo hari ha youth fund niguo good twajiriria atumia matikoheo youth fund youth fund it categorized ni ya mbeu njithi nona mbeu njithi ona ni mekeirwo mbeca ciao na reke ngwire kindu fani nona mbeca cia youth fund cia women fund mbeu njithi no macioe no macioe no mbeca cia atumia cia youth fund atumia matikioya so it is very easy ni ta mbeu njithi kana tunginyita tu mbeu njithi no tuwekigina giki kiwikaine ta women fund ni mokuoya no atumia matikioya youth wow ai tuthi na mbere riu hau niguo ko ni kuga ati ni hari utiganu haya allocation ni ya youth fund na women fund which one is allocated more money ciothe ikoragwo ci the same no the youth fund waru ata youth fund ni ikoragwo hetwo mbeca nyingi muno nigethe ihote gukinyira meyuthi mingi muno na ihote kumateithia fully na youthi ni gwenda kumera kindu kia mbere marikia kugia certificate iyo tondu ni thia ugaigua challenges ukaigua moyuthi akiuga atiriri da register ni tukuona mbeca icio ngamwira mbeca ciekuo na he youth aria moka sensitization ni icio ri riria ciekuo ri ni mokaga na makaiga haya kumbe ni itaroi kugo mbeca icio already mbeca icio ciekuo he mundu ragia atiriri mbeca fulani ngerekererio ni thirikari na makiria ministry ni kinyaga handu ciaga kuhuthika igacokio kuri for instance ni teo ni gukoragwo na ni search ni gukoragwo mbeca-ini icio uguo ni horo wa ma na uria gwikaga ri ni tondu youth acio ri ta ringi mbeca iria ciukite ri cinakinyira youth aria cikwendaga tondu ti ministry yehia hau he kindu kimwe nyenda gu clarify ni youth aitu na youth aitu ri kiria mekaga ri matinehia ni onao ni kwenda ni kwaga kumenya sensitization ni undu wa sensitization ri na nikio rona ru thaici twathiururuka ri thaici ni tuhotete gukinyira youth ingi muno na makahota gwika atia kuona mbeca ici ni ciakite uria ndakwira twacemania ngiuka show ino mwana kiaranjira ni ma ni ndiroi indo icio kumbe ndireciragia ni indo cost na ni ndona ni indo izia rigo na ndirerwo atiriri ukacireheri aheo tenda rigo na tini ndiramuhe ona tini ndiramuonia ni ona already tondu ena document iria ciagirire nerwo mbeca ni ago finance mundu ucio nona no wira akuruta he ndeka cito mundu gwitona bwashira na guthira irathira niyo ndiretikie ni uria nderetie na thirio gwikigia gacama na andu ndona guku mwena wa Facebook ningi muno gana ni ngatho cia mwanya ni nyothe munakorwo mugitwira kuma kuri mwena wa Facebook thengi muno mundu gwitona hasho na gakinjira akiri mitambo-ini thengi muno mundu gwitwo ti maina wa mucio gakinjira akirio mitambo-ini haya kegurie kirie kihaha tutanoka gutiriha why is the minister of sports ndio an head
hizo grants niki kiratuma Minister of Sport Ababu na Mwamba korno waratongoria grants icio kiuria kiuri yes ni agenda kunjira atiriri tondu minister hena andu aria aselectete wira ucio tondu every docket okorwo ni kiyop ina director wayo okorwo ni youth fund ina director wayo no all the mayor ndaki Minister Ababu so Minister Ababu na Mwamba ni ifuriria rinene na nirio ifuriria riratuma riri rirahota guthondeka mikakati iyo igakorwo ikiiganirira na ikahota gukinyira mieke mingi ya mbeu njithi ni akorwo akiamukira anja ya kiuria kiu na ngucira ni akorwo akiwa maina ngatho cia mwanya gakiuga Rake tuned from Instable City agakiuria kuhana atia gutina uru mundu gwitwa Wambui wa Maina ngatho cia mwanya ni guthina na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ ndereti ya muthenya wa umuthi igiurio ni tigane haria murekeri wakwa ranjira twatigie o ndagika 2 ni undu wa mohoro ma thaa 3 ndigihota kumetirihania mu ni ndereti njaga muno na nwako gwicio guthoma na nie ni ngwiraga ni ngeragia gutigirira ati ndakurehera andu matiganite makwa mayuka guthomithia riu no wamenya horo wigi kindu gitagwo youth fund no wamenya horo wigi kindu gitagwo mbeca cia atumia no wamenya horo wigi mbeca iria ciuikaine ta kiyop na netwakirwo gwakahinda gokite ni kuru ikirugurio ritwa na ritwa riuikaine ta nyota na no mutaratara no uria aikorwo mbeca iria iraheanwo kana mbeca iria mundu awu ni kwambukira ni ciringi 40 ciaku we kwanjiriria biashara koguo ri ni gutigirira ati ni wega guikara especially mbeu njithi aria makiri na kindu gigwitwo the new mode of system na ni thimu kana laptop gutigirira ugikara kana ugikaraga uri thimu-ini niguo gutigirira no amenya maundu maya tugithi gutiriha mundu gwitwo kana Bwashira niguo mbeu njithi aria meharia na ni makoma makirira tafari no ria mbere ugo wakorwo kiaria matire maigwa ungimera atia na makiria tucoke tutirie random riuge atiriri mwihoko kuri mbeu njithi ni uriku na thirikari ya President William Samoei Ruto ni thegio ni ngwendaga otagwite guo ri ndagika icigiririe kana cigwitwitikiria ri ni ngwendaga kwaririria horo wa atumia tutinarikia he mbeca cietagwo National Government Affirmative Action Fund na National Government Affirmative Action Fund ni cia atumia na mbeu njithi na andu mena mawathe cokera National Government Affirmative Action Fund ni cia atumia mbeu njithi na andu mena mawathe no igwa mbeu njithi totally different this is totally different from mbeca iria cia atumia tugocitita women fund na kuma kuri mbeca cia youth fund niguo wow na ici no igwa mbeca cia youth fund mbeca ciothe cia cirakita youth tondu youth no igwa meha na mbeca ici ni grant ndimere oguo mbeca ici ni grant cia National Government Affirmative Action Fund na citicokagio na ndururu kiria mu youth agirire gwika ni akorwo na kibao certificate yo twaririo horo wake wayo auge andike proposal ya biashara iria mekaga kana project iria mekaga wona marikia form ici ciothe citwaragwo every constituency every counties office ya women level marikia gutwara office ya women level riria proposal yao yathomwo iyo ni egutuma maqualify kuheo mbeca iria qualify hede wengi woka mundu gwitwo Washira na ndirehoka riu ni mweri tukite ngai tukinyaniria wa mwambiririo kana wa mbere kana wa keri ni gukaru twanjiriria hau ndegwa tari kuhinyira twahunyirira mwerekeri wa koranjira ndeka cito ni ciathira tutikire kurikiria tafarire hau ngatho cia mwanya mundu gwitwo Mwangi James andu ari othe tukiuma na kuria mwena wa Facebook mutongori tuginya na mundu gwitwo Hype Jemo utigire no wagitheria mundu gwitwo DJ Kevin the Minister oro hamwe na mweshimo wikainde ta Eddie muria ni MC wa kuria nyatho na msalimie sana ngatho cia mwanya hari andu ari othe riu maikorwo maikinyereria mutamburuko witũ muthenya wa umuthi we kana okorwo githoma kaundu kana mere tutitirihite ona Bwashira ni hindi wa bia niguo ni ngugwita ringi na ringi na ringi na ringi andu ari othe mekuri mwena wa Facebook na ari othe makwa magitwirorera ngatho cia mwanya andu ari othe makinyaneria mutamburuko uyu kuma kuri andu wa TX andu wa social media ngai wa moya murathime ni hau niho gukongekera gaturu moderate ito ya muthenya wa umuthi Mwangi Peris ma director wakwa muthenya wa umuthi na mundu gwitwo Shaibu Senior kimathutha wa kindu gitagwo graphics ginyanagia muthenya wa mwambiririo wona ngai agitukinyaniria ugie na utuko mwega ni nawe mahinda mothe twacamania nawe na ujite Kariuki wa Nduati ati ndu tangajireho ni gukorwo ngitika